Nyaga Queen Karo Gazima Kelele. Dugetikire kwitukuna mwago wa Mugithi na njira yago subscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. Kaede no etakire mwago tiso watugo na duke udariria Baito makwa mena tere likanore teruse Uyetu tere mete muno kinyanga ya siria newe aria kiaraine Mudundire daga kuhikia ni aragurukira Mudundire daga kuhikia ni aragurukira Takumba ukadishoniria Namweta ruse maitameria chikeria mafoga Arata hasi wetiage keraga mukefeini na karika kunyua Mudundire daga kuhikia ni aragurukire Mudundire daga kuhikia ni aragurukire Wapikana ya mama Iko kana Seruse kenjo ketwarie nenie mwetwa wakugure uri ngoro-ini Kotangitiga kwigoro kithia ndagika 10 Nenie gazima uria wendete wanyinda ndakoya murua wa mume Mudundire daga kuhikia ni aragurukire Mudundire daga kuhikia ni aragurukire Urathikiriria mwago wa Mugithi thiini wa Mugithi Vibes. Mwendwa wakwa ndiretĩkia atĩ we ndũranyitania ona wendetherwo Mĩeri ĩtatũ ĩroka tũrarĩtũkia ũhiki rũciĩ Tiga gwĩtwa wĩ mbice ũgĩthambia barabara nĩ niĩ ngĩkwarĩria Mudundire daga kuhikia ni aragurukire Mudundire daga kuhikia ni aragurukire Emi tita woku kumaguo wa Mugithi Vibes. Smarter Mwendwa wakwa rũcĩtitherũ nĩ niĩ wanjarĩra Ingĩte ngũkũ igaitĩka wa ũruja Ndakũigĩra wĩra wothe mwaria na rataku Ũrarĩaga mĩkawa-inĩ ndũngĩakia mwaki Kĩoe banga Kĩoe banga mũgũya batithagia wĩrirĩte Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kumata, rwĩmbo kunyita thing'a thiini wa Mugithi Vibes. Kawariganĩrwo rũceitana kũigĩra makara Ũraikarĩte nĩ kũrĩmia Ũgatarũkĩrwo kinya ũkonagwo boxa cia thĩinĩ Kinya weta boxa ya kumĩra rwaithiro kaga Kĩoe banga narĩo tiokaremia macabainĩ Boya kĩoe banga mũgũya batithagia wĩrirĩte Boya Ikomeirwo nĩ ihiga kĩmĩthaitha mĩũkĩrĩrie Yarĩkia kuma ho ĩkĩmĩra no nginya kĩmĩrĩ Asanti ya buda thĩkia wĩra gũmanĩ mateke Kĩoe banga narĩo tiokaremia macabainĩ Boya kĩoe banga mũgũya batithagia wĩrirĩte Dugetikire kwitukuna mwago wa Mugithi na njira yago subscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. Ũtangĩconoka ũkĩthĩra ndũrĩ na cumbĩ Ũrenda ndute gũthiĩ ũkahoe kũrĩa rataku Waremwo wĩikare nithĩ gũthiĩ kũrĩa kwa maitũ Tiga kũrakara ya kwĩyethera ndĩrĩ gorwe Kĩoe banga narĩo tiokaremia macabainĩ Boya kĩoe banga mũgũya batithagia wĩrirĩte
Mheshimiwa George Jaba ya Kaugu Ndotia kotira makana ndungihota kwendia kwamukira mbia na kune mundu maria renda ndukandwe kari mumbo ya gutire wakwitoi kiremia uteithio anagamba rwaitira kioe banga Narekio karembia masabai boya kioe banga Mugoya batinagia werirete kioe banga boya karemia masabai kioe banga Mugoya batinagia werirete boya kioe banga Narekio karembia masabai kioe banga Mugoya batinagia werirete Urathikiriria mwago wa mugithi thiini wa Mugithi Vibes. Eni tito gukumagwo kwa Mugithi Vibes. Kindu giothe giathiri kihanokandia bengi thari iria mundu oyaga pini namba yake kana thimu ya moko iria mundu ahinguraga thari na pindi kathio itu na ngoro yake tondu nindakwendire no kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni ngũĩ yakwa thari ũhingũrage ũrĩrĩa niĩ ndenda Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kumata, rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugithi Vibes. nagene wakomereire mũhumbe thari mĩrige ndokĩnjarĩra moitũ nokĩo rĩrĩa ndainũka mamiananagia ndathiĩ wakeyo reke mwarĩgu wacokaga wĩthĩ tondũ nĩndakwendire no kĩnyende tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũĩ yakwa thari ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda rĩrĩa kuona bũrũri gĩcaina manaraga mageni magĩcaria cindano thari magũthece wanyono gatahĩka tondũ nĩndakwendire no kĩnyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũĩ yakwa thari ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda baby oya meririe mwari thari merige ndokĩnjarĩra moitũ nĩkĩo rĩrĩa ndainũka ngoyana na kĩndati wakaya ete mwari gwacokaga wĩthĩ tondũ nĩndakwendire no kĩnyende tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũĩ yakwa thari ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa Mugithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. mwendo wakwa ũiwaigĩra kaĩ mwendo wariganĩrwo matukũ manĩkũrĩrĩrie no mũthĩra imakarĩa rũya fanya bidii tuikaranie tene tene thutha mwendwa nĩ mũgiano akũhe kĩhĩna mambere harĩ waithĩra tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 tũkaweta maĩ ma irima Kamboro Idaria kasiti mwendwa wakwa ndaririkanaĩ waithĩra tũtanakiendana twarĩ mwene na niĩ ndiamũrĩ twatũire ta koko mwĩtũria twendano kiuga nĩtuonanaĩ wairigima na waithiũrũra narĩ ihinda ũinĩ ikinyo tũikaranie ta thĩna ikinya harĩ waithĩra tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 tũkaroweta maĩ ma irima Kamboro
Mugetikire kwitukwo ni mwago wa Mugithi na njira ya gusubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. Kwataririkanae waithira tutanakiendana twari mwene na nie ndiamburi twatũigeta mogo mwĩtũria twenda no kiuga nĩtuonanae wairigima na waithiũrũra narĩ ihinda ũindĩke tũikaranie mathĩna ikinya harĩ waithĩrae tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 tũkaweta maĩ ma irima. Special request Susana John Timothy Karis mutumia ene kavanyinga tesokeko andu hakutha ndimutwekete niende toreria thina mucie sigwana kaya rirwari matoe nayo ndindeko niri maguru agakujigwa niacokeko ndikamucuna ndikumukania ruci mwiraki andaterere nyumbukane ngutigire arume mwiraki. Wakaro imboyando irenzera konde maito kaike ndokomaga mucie uyagerwo na karisia hinya ni mama mukarara mukinywa na ningi tondu kwa kwionera ni kwegarata gukira kwiro riu ndamenya kavanyingate ni kavandura gwitari mukaruci mwiraki nandeterere nyumbukane ngutigire arume mwiraki oguo inoka enda koro kũhũrĩire riboti nĩguo kĩraro mĩaku nĩngũka niĩ ndikainũke ndĩmakore mũciĩ mwĩhaki ngamenya no ngakira nawe ugage nĩ ndĩkarimũ karimũ gaku nĩ gakiũrĩga wĩharĩria gakũgerenyero rũci mwĩhaki na ndeterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki. onana karaini koinoka enda koro kũhũrĩire riboti nĩguo kĩraro mĩaku nĩngũka ndikainũke ndĩmakore mũciĩ mwĩhaki ngamenya no ngakira nawe ugage nĩ ndĩkarimũ karimũ gaku nĩ gakiũrĩga wĩharĩrie gakũgere ngero rũci mwĩhaki na ndeterere nyumũkane ngutigire arume mwĩhaki. rĩu nĩtwacemania nyumbũrĩro ũrĩa wendaga I love you onaka gutariria uria uiguaga ngoro korona ndũkĩhoteka njũria njĩra nĩngwĩrĩra kana ũngĩenda kuona ciruba nĩũgaciete mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cindu thiũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo oya karo nĩegũkũhe. Kamsa kurora gũgĩthũngũtha kwĩgatara tekando nakame Ben supervisor Ben ngacindano ndahurũka ũkaithagio kanjĩra Ngai andathime Ben supervisor Ben onabo ũngĩenda kuona ciuba ndiũgaciete mai
maigaine ungienda kumenya Ngai tiuthome kĩrĩkanĩro ungienda kumenya cindu iũka ice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatario nĩ wendo ya karo nĩegũkũhe Colombo Mr. and Mrs. DJ Bosby andũ othe nĩninaga nĩnyonaga nĩũkaga kurora gũgĩtũngũtha wĩgatagatĩ ka andũ ndangamenya nyĩmbo ciakwa ndakũingĩra ta cindano ndahurũka ũkaithagio kanjĩra ndarora thimo Special request Susana. ũkĩenda kuona Silva thiũgaciĩte maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cindu thiũka ice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatario nĩ wendo oya karo nĩegũkũhe Eni titagũkũ kumagwo kwa Mugidi Vibes. Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kũmata, rwĩmbo kũnyita thing'a thĩinĩ wa Mugidi Vibes. Ben supervisor. Aye kabami Nida aye kendwa kaka Menya totanire kuria nini Ando moigaga waire mete Nida aye kabami Nida aye kendwa kakwa Aye kamami Tondo wenda witũ nĩũkũrire Na cama waguo wakũra Tinda aye no kũhikania Urũkia mĩnoga ya gũkatara Ningĩ ũnogore kũnyũrũrio Tinda aye kamami Tinda aye ũkangũtwae Tinda Ogua Tinda aye kamami Oha mĩrigo yaku tũthiĩ Twakinya mũciĩ kamami Wĩmenyerere mĩthiĩre andũ Tũmathikĩrĩrie mĩario yao Kĩrĩndũ nĩkĩaremire Musa Tinda aye kamami Tinda aye kendwa gakwa Ona na Kareithi Siko Acio maroiga nĩmĩtĩ Nĩtũrũgano twagĩikamba Tingĩte matũ na mbamba Meite ruma tige kito No nginyaga gwĩkĩra mbete Mũthenya riũa rĩthanĩte Tinda aye kamami Tinda aye kĩbeti chakwa Sikiza gitaa Ya mama Wana ngumi Wana ngumi Magarasa Ukianga
ndaigua kũrĩra mwendwa ndarĩkia kũigua gwitũ ndũngĩũka na wendo nĩguo yũĩte itugĩ ngĩkwaga ndĩragahota kana ũngĩendetiwe gĩkũikia mũthenya ũcio niĩ ndionaga toro njiguaga kũiyũire marurumĩ njiguaga kũiyũire marurumĩ waka Betty Queen wa South Carolina nĩ watonyire thakame-inĩ yakwa ũkĩingĩra ũkinya bakimbuni ũkĩambatana hakiri-inĩ nowe kĩhumbĩra na mathagu maku nokĩagĩrĩ ngoro-inĩ yakwa nĩkwĩra aciari nĩngũkũhikia makoiga ndingĩrĩ sana kwangĩa makoiga ndingĩrĩ sana kwangĩa Kajaisi Ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. mami witũ norĩa nyendete ndĩkairĩtu karĩa gathĩki gwitũ gĩtũria waniĩ warĩra atĩa na niĩ ngĩmũhe rũgano rwaku ĩmũngĩnu athikire ta kĩbu kĩtĩra nyumĩte mapemaria ndarĩ ndamwarĩria ũru ngĩaria ndarĩ ndamwarĩria ũru ngĩaria Smart Awajai Kikuyu Vibes Kajaisi salimika Kajaisi sana watonyire thakame-inĩ yakwa ũkĩingĩra ũkinya bakimbuni Hana ũkĩambatona hakiri-inĩ nowe kĩhumbĩra na mathagu maku nokĩagĩrĩ ngoro-inĩ yakwa nĩkwĩra aciari nĩngũkũhikia makoiga ndingĩrĩ sana kwangĩa makoiga ndingĩrĩ sana kwangĩa CEO Kikuyu Vibes. Karibu sana dadi. Kikuyu Vibes ndani ya nyumba. Welcome to our star party. Wana ngumi Mangereza rũgano rwa thoguo nĩ baba gĩtĩra wĩarĩ ngati narĩ mũthigari wa gĩkundi kĩa rondi gĩa kũgana maũri na nĩwe wamũthũkirie mwĩrĩ ngĩkũra rore kana nĩekũmbũra kana rwaitira nĩ kũnyue mumba kana rwaitira nĩ kũnyue mumba Ya mama wapi bwana Salimia Kilambo King Sounds wapi bwana Horaria TV. nagwathĩra ngoma na warĩria wega ngoma ndakĩnda wĩra-inĩ ndĩ mũkenu ndakĩnda gĩtheka na aratakwa hĩndĩ thayũ ũcio ndatinda naguo gĩkeno kĩu ndatinda nakĩo itinagĩria ndirikane atĩ he mũndũ handũ njetereire nĩtũĩ nĩ ũnyenda mami ona niĩ no ngwendete baby no wendo ũyũ witũ ngĩgatĩra ũmenyage nĩ ũkanjũraga ngoro kuhoya ndũgathire baby mawendo manathira mami no wendo ũyũ witũ ngĩgatĩra ndigatania nĩ kũrĩ wendo wa ma wapi kelele gũkũ ti andũ
biũ wa mbere nĩ ũrĩa wagũciarire wa kerĩ nĩ ũrĩa wagũciarĩire akĩamba woire tu wake mũtĩ-inĩ nĩ raithi yake kwendagwo nĩ niĩ nĩ raithi yake kũmenyererwo tondũ njatũrĩa ngoro hũthũ kenagĩra Ngai-inĩ ũyũ guo nĩ tũĩ nĩ ũnyenda mami ona niĩ no ngwendete baby no wendo ũyũ witũ ũngĩgathira ũmenyage nĩ ũkanjũraga ngoro nguoya ndũgathire baby mawendo magathira mami no wendo ũyũ witũ ũngĩgathira ndigetekia nĩ kũrĩ wendo Ugaibu. Wapi kelele ya karo lazima? nĩnjũĩ woimire thĩinĩ wakwa rũbaru-inĩ rwa motho no nĩndagũcokirie ngoro-inĩ nĩguo tũre meciria-inĩ makwa no ngwerie meciria-inĩ makwa tothiĩ kũraya ndikanakuone no ndingĩimagini mũndũ ũngĩ akĩigua ũrĩa njiguaga twĩ nake nĩnjũĩ nĩ ũnyenda mami ona niĩ no ngwendete baby no wendo ũyũ witũ ũngĩgathira ũmenyage nĩ ũkanjũraga ngoro nguoya ndũgathire baby mawendo manathira mami no wendo ũyũ witũ ũngĩgathira ndigetekia nĩ kũrĩ wendo ma Timo Esther Ambio. Ambio ndingĩhota gũtarĩria ũgima ndiũĩ biũ kũgimara nĩ atĩa no nĩmenyete ũgima wa wendo nĩndĩkorete tu thĩinĩ waguo kamaka tũkĩaria tũgatheka twaririkana maũndũ marĩa moru twaneka no tũgatheka kũu nĩguo kũgimario nĩ wendo nĩtũĩ nĩ ũnyenda mami ona niĩ ndũkwendete baby no wendo ũyũ witũ ũngĩgathira ũmenyage nĩ ũkanjũraga ngoro nguoya ndũgathire baby mawendo manathira mami no wendo ũyũ witũ ũngĩgathira ũtigetekia nĩ kũrĩ wendo Ugaibu. wapi Nuru Timo Esther Gaitheria Tony G Charete wa Kagoyo karibuni sana Kapero. kale koko wathire ithe watu anatwakwa kale watungire nyoni ndoru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra ikĩũragio na ndiwaku ona korwo ĩkũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ona korwo ĩkũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ndĩmũira Timo Esther Ambio Bwana ngumi. shauri ya Maina Jibi wandigĩire ciana ithatũ na kamwe ka rũkenge ona kaũta gakahetima kanyoto nĩ ciaiyũkirie iria rĩkĩonekaga ona kanyota gakahetaca ona korwo rĩkũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ona korwo rĩkũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ndĩmũira Macho juu. gatima gĩcukĩro kĩa mbari giridini mwendo wakwa gayotĩkire thabĩri
mwendo kwethage mai Ura baba siendaga kundia ona korore kuraya Nairobi kana Mombasa kugathire nonguka ona korore kuraya Nairobi kana Mombasa kugathire nonguka ndi muira ya mama Mombasa najua kuingia rahisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi ona korore kuraya Nairobi kana Mombasa kugathire nonguka ona korore kuraya Nairobi kana Mombasa nonguka ndi muira Ay Kikuyu Vibes wako ndani ya nyumba. Karo wako baya Tony G Asante kata siyamu ndugu timu asa macho juu tugetikire kwitukuna muwango wa Mugidi na njira ya subscribe YouTube Mugidi Vibes, Facebook Mugidi Boys na TikTok Mugidi Vibes. My lovely, come and hold me tight. And Diana, my lovely, you are my lovely bro. Kondiga soka lenge niye karoga sima Manguire kofia na mbete yako haya dhahabu Erianda heto Mombasa ni mpenzi wangu Diana Ogite kingangano inekia muziki Mombasa pwani Tuane kanire na kasi okimwini chorwa wakatitu Tusema nyetulie paru na tunywe paitisia kiroro Tukiara gererio lia soko haroro kagesho waini Tondo tuerega inyona ngiono hideo Mombasa pwani Diana, my lovely, come and kiss me dear Diana, my lovely, come and hold me tight. Diana, my lovely, you are my lovely bro. Carolina, neto eneo nyandare. Carolina, neto eneo nyandare. Carolina, neto eneo nyandare. Carolina, neto eneo nyandare. Carolina, negenda tumenyane Nakwareirie, thakame kĩguana Gĩgĩkwĩra kwere gĩcagi-inĩ kĩa andũ Tũthiĩ nawe gũtei kĩrabu Ndereba nyingĩ nĩciahũgũire ciongoĩ Kwĩhũgũra makuone Carolina Ndereba nyingĩ nĩciahũgũire kĩongoĩ Kwĩhũgũra makuone Carolina Nĩyũgĩtia ngũkũ na nĩngĩtia mũcubaĩ Natwaragia yũkĩte na tũthiĩ mũciĩ
na tugekinya gwitũ mũciĩ Gatangaĩ ũkĩgwatigwo nathiĩ thiĩ ngathũkũme tugekinya gwitũ mũciĩ Rwaitiraĩ ũkĩgwatigwo nathiĩ thiĩ ngathũkũme Gũtũma mũciĩ wĩnũko kageithie mwendwa Carolina nawe gathire nĩndagũtũma mũciĩ wĩnũko kageithie mwendwa Carolina nawe wathi ũmwĩre ũine kaba Rwaitiraĩ tondũ Rwaitira kwĩ makwa na Mariũka nawe wathire ĩni tondũ Rwaitira kwĩ makwa na Mariũka sikiza gitaa Ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Ĩni tita gũkũ kumagwo kwa Mugithi Vibes. Mwendwa Veronica nĩkĩ gĩgũtũma ũnjĩre atĩ ndũkũnyenda nawe twendanire ũrĩ mwarimũ mwendia na nĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha twendane andũ magathiĩ kũgĩrĩra ibuku gwaku nyũmba nyoka wa Ekisi ũkarĩra na nĩngarigwo nĩkĩ gĩtũmi Next on stage, Gorino Yawempa. Karemana nikeno wanare nikihandita kĩo ndaririkana ndĩrona gatatĩrĩ mũhuko na rĩu ndĩwatiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ muoyo kaĩ kanyĩrĩka mwene kamũinaria hĩndĩ ya kĩhana hĩndĩ ya ikeno Ogua Itawa nitari maendia hoi gatire ndĩngĩkũra cambwe mũkũratanakano tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩwona mũgũnda nĩkũmunywo no niĩ nĩndarega gũcucĩrwo wendo noke nĩndirĩ mũikamora wĩigire na mboco caria nĩarĩca ĩni nĩndarega gũcucĩrwo wendo noke nĩndirĩ mũikamora wĩigire na mboco caria nĩarĩca Mũrata tiga nĩ tigiti mũnene nĩndigia gũtiga tũgĩathiĩ gũtigage mũciĩ ngathiĩ cukuru no ti ũro nĩtũĩ nĩ ũraciria mũno kĩmisi we na ndũkĩnyona wamenyo ũrĩa ti mairo ngiri na ngiri mũrĩmo wa iria na ndwĩthambĩra ta kĩũngũyũ kana ũmbũke ta kanyoni kahinda nĩ kamĩaka ĩtatũ bũrũri wa California ngũgerera gũthiĩ ũrĩmi gĩthomo wĩinũkio bungũro ĩgithe kuĩ gatimunya kũgakĩna nyingĩ ũthũpĩ meciria moru nina ngoro nĩ honde wa ningĩ gũtirika na korwo tũtirikanĩtie menyaga ningĩ gũtirika wapi kelele ya karo lazima ina wale ya moragia ndĩngĩthiĩ mũne mweke wendo ũyũ thirio mĩkoro ta ya Firaũni na matũthikage na baba na nĩguo thũcio wendo witũ mũrata waingĩgaconokacia kwano tongoretie raini kĩharo-inĩ kĩa ndege wetereire nyume we ũmumuny mũrata na tũkenanĩre Mundo pairoti nikera ndege na ya mbere ni koluru ya kisine kimere ngoro gĩtũmi ũkacio na ndacoka Ogwandĩra tamara ngoro-inĩ
ya kutoka zalia warena nyogo toma tere wegiria maithori gasi na nuevo kuno toriana na marekia githomo wendari Tita huku kumaguo kwa Mugidi Vibes. Rwĩmbo kwagira, rwĩmbo kumata, DJ Moss, rwĩmbo kunyita thing'a thĩinĩ wa Mugidi Vibes. Kama se tũraga ũerithagia aĩ ũkĩmakaria atĩ nĩ ũgũthiĩ maũthio rĩu na nĩ wahaicirie kureca aĩ iguoka tũngĩenjerwo mbuĩ maũthio rĩu wendo ũthĩ ũngĩtigiara aĩ tario gwakwano taio kongĩ aĩ na totũrania ndĩiguago rĩogĩtingia kama se watwĩkire mama kũgũrũ aĩ mweri ũmwe gwakwa no gĩkwanju karĩ gani gĩcokogo kana waroke aĩ gwakwa mandereri wake karĩ ganĩyo wendo nĩ ũngĩtigiara aĩ no kongĩ aĩ na twatũrania ndĩiguago nĩ ũgĩtigia ithe watwana twakuoe wanyendire itarĩ ndũrũrĩ tihotaga nĩtwaragia mũno rĩrĩa tũkenete tondũ kwaria bathiĩ no kwendana ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo watũtũire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane Amsa Baidia maito Maito nĩtwatutire kũrĩa ciũria kwa na hinya oya twekanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra nĩwatĩhokĩrĩtwo ciakuanire na nokĩo wĩiguaga ngĩtanio nawe ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane Oguo DJ Warokoko Wakaro Ũrathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugidi Vibes. Nĩkĩo kenaga mũno na ngaiganĩra wathiĩ thabarĩ kũraya ndĩmakaga kĩga gĩaku iguagĩra na kuburi ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgeria kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane tondũ ũirĩtu wakwa ndwawĩtagire na niĩ ona twaku ndiawĩtagire kuma no hocire icokerere Ngai ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgeria kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma Ya mama Ndokire Nairobi thũkũma mĩaka mĩthiru magana ũru wa Nairobi nĩtũrĩtũria kwĩre Paris Gĩtũmaingĩ nĩ arĩa mameraga gũthiĩ Nairobi matiũĩ makoimĩrĩra kuma twĩre irima thĩinĩ ĩmamĩthikĩrĩria rũgano ũrĩa wa Nairobi ũrĩa ũtangĩenda kuona ndĩnyitĩire kĩndũ gĩakwa no agerie njĩra ciothe niĩ ndigateithĩke na no ũkũigua makĩũranio kagũnwo nĩ kĩwe akĩmamĩkaga korĩci
Oia maica Nairobi ngometa irima rĩtaihũraga Magĩthaka kiuga irigondĩrĩ Twĩkaga yendu Kĩna mami nĩ nyinũka Kagoro mũico wa mwaka Magĩthaka Wanjiko Shiko Nairobi kwera na ikeno Woi mami witũ Citũmaga mũndũ ariganĩrwo nginya nĩaciarĩ Nĩkĩo ndakwĩra ũcokagĩrie Ngai ngatho mũno Tondũ na ng'ombe ĩrĩa ũrakama yumĩte o Nairobi Na wĩra ũrĩa ndutaga wĩ hinya na mĩtino mĩingĩ Ona wĩthũ nyingĩ no nĩ wĩra wa kĩrathimo No niĩ mami ndigagũconora na Ngai andeithie Na mahoya hoyagĩra magakinya gwake Ngĩng'ometaga college Oia maica Nairobi niĩ ngũmĩta irima rĩtaihũraga Kariũkia kiuga irigondĩrĩ Twĩkaga yendu Kĩna mami nĩ nyinũka Kagoro mũico wa mwaka Akiona wĩra mwega mami ndagĩikara wega No yarĩ mũcara wa mbere akĩgũra itina Nĩganyuaga kumi kũrĩa kaigana Kirena mũrũ wa maitũ Kũrĩ andũ mokire Nairobi atĩ moka wĩra Gũkũ makora marũgamĩte ithaku cia nduka Na makiuma mũciĩ moigire atĩ moka wĩra Nairobi ĩno mũndũ auragio mwaki na mwena wake Akĩng'ometaga college Oia maica Nairobi niĩ ngũmeta irima rĩtaihũraga Magĩthaka kiuga irigondĩrĩ Twĩkaga yendu Kĩna mami nĩ nyinũka goro mũico wa mweri Kĩna mami nĩ nyinũka goro mũico wa mweri Kĩna mami nĩ nyinũka goro mũico wa mwaka We Karo ndũkabe kuma hau Karo We goja bara ya mũkimo Bara ya mũkimo We boya bara ya mũkimo We gathire bara ya mũkimo Ndugetikire kũrĩa wemba na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Voice na TikTok Mugithi Vibes. Mũndũ ũgũtũ gathire wa Empa Yes ya Karo nĩ ararũmenya Hena rĩrĩ My favorite Hena gĩciba atanacokera Tigana hau endete waganu mũno Ti waganu nĩ rwĩmbo Na ti rwakwa Aya twe One hau Special interest Ya MC Ona na Kareini Gũtirĩ mũndũ ũire gũikara tũmaica twega Ona gũtuĩka mĩnyoga nayo ndĩkĩiganaine No reke ngiuge thĩno ya Ngai ithuĩ tũgĩtũirio Nĩ mwĩhoko na wetereri wakwa ngoro yũkerera Nĩ mwĩhoko na wetereri wakwa ngoro yũkerera Ĩgathiĩ twĩrire atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna Agĩtĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩra ũira Twarire nyama kinyĩkĩre maũinĩ kũna Paranene yarĩgwaga thirĩ twahũranaga na mũkimo One Wapi Kana Macha tu Kaka Kana Makaraza Gũtirĩ ya mũgĩkũyũ na maya na kĩũrĩra thĩ No gũtirĩ mũndũ njuge nĩakĩrĩ mũthenya wake Mũndũ wĩ maitho nĩakĩhoneire wega tondũ nĩaiguire Ũkĩhuha kanyoke na gĩũka nĩ kũrĩ ndarire akĩgunaga Ũkĩhuha kanyoke na gĩũka nĩ kũrĩ ndarire akĩgunaga Ĩgathiĩ atwĩrire atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna Agĩtwĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩre ũira Twarire nyama kinyĩkĩre maũinĩ kũna Paranene yarĩgwaga twahũranaga na mũkimo Bara yarĩgwo gathirĩ Twahũranaga na maguo Makaraza Kenako Nĩkahinda nama nĩgakinya
kire musaina gĩũka na maendero atĩ nĩarakathũka cupa akiuga kĩrĩa wĩarabatara no tĩri mũtune agĩũka gwetha itũũra-inĩ gwitũ no kĩonekera gwagathirĩ akiuga gwetha itũũra-inĩ gwitũ no kĩonekera gwagathirĩ Wepa. Ĩgathiri atwĩrire atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩrania nene gwake tũgekĩre ũira twarire nyama nginya kĩrema ũinĩ kũna bara nene nĩatĩ bara nene arĩ gwagathirĩ twahũrana Ati bara nene arĩ gwagathirĩ twahũranaga na mũkimo bara nene arĩ Gathirĩ twahũranaga na mũkimo Ai hũrĩrai karo gazi marũhĩ rwega